Umuthi turarwo turirikane tukorwo turi andu atha, andu mena ngoro nene, andu momagiriria, andu matatuanagira kuri aria angi, andu a rwendo. Na rwendo ruu nirwo twakungwira umuthi. Bururi witu twikite bururi wa rumena, bururi wa ngucanio, irumi. Na mukeni Irene Stephanie Nyatha aratwira atiriri, cokerai njira cia Kristo, mucenjie ngoro cianyu, cokerai njira cia guikarania, kuiguana, guteithania, na muno muno aria hinyiririku na aria mena thina rekei tumecirie. Uguo niguo ekire uturine wake. Koguo bururi witu rekei tuthikiririe ritana riri, na ritana ria ungai, ritana ria ukristo, riria tucokete kuhinga matu, na muno atongoria aitu macokete kuhinga matu, matiraigua ati ngoro ya tha niyo ngoro ya utongoria. Gutire ngoro ingi ya utongoria gikorwo nduri na tha, nduri na rwendo, ngoro ya gwitira, kwiringaringa githuri, kurumana, kuonania hinya mo hinya, kuhinyiriria aria angi, ucio ti ukristo na ucio ti utongoria. Turomenya utongoria, turomenya uria Irene Muthungu akiruta athuri ndutu a Gikuyu, andu airu, ta wicirie undu ta ucio. Na riu ithuĩ nĩ twaingĩrirwo nĩ wĩtĩi, tutingiuma kuma makari-inĩ maitu manene, tutingiuma kuma handu haria twĩigĩte, tutingiuka gũtungata aria ani. Ona turameciria rekei tucokere njĩra cia Kristo iria turonio nĩ mukeni Irene Stephanie Nyatha. Nĩ kĩheo kũrĩ ithuĩ gũkũ Nyĩrĩ, na tugacokeria Ngai ngatho. Ngai aromũrathima inyuothe, tutuĩke andũ atha a gũtungatana, na mũico-inĩ ona tumenye njĩra icio cia utongoria mwega wa tha na ngoro.